Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro thaa ithatũ. Rĩu rĩ nĩ niĩ ngĩrĩ hau mũnene wa bũrũri enja nĩ niĩ rĩu njikarĩire nĩ ndĩ gũkũ. Mũnini wa president kuga mũng'ethanĩro nĩ mahinda ũrate na mĩrũrũngano. Borithi kũhamũrithia ateteri a ihoto cia mũingĩ na ndogo ya gũita maithori Nairobi. Osako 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 nĩ maraheirwo no kara nĩ ĩmwe bata nĩ tũkorwo twĩna rogo ĩno ya kanjũ. Thikũ ici rĩu nĩ tũtuĩkĩte smart nyona kara nĩ njega logo ĩho. Atwarithia a nduthi Nairobi kũhĩmbĩria rĩandĩkithia rĩa kwĩhumbaga uniformu. Kwanza ukitafuta kazi you enter this office, you enter another office. The biggest problem atakuuliza ni tuta communicate aje. Na twina riboti ya mwanya ya arĩa mahũthagĩra rũthiomi rwa ciĩko kwaranĩria makĩũria mũingĩ ũmaheage gĩtĩo. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ twĩkũrehera mohoro maitũ ma Inoro thaa ithatũ. Twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩkwĩra ũrĩa bũrũri watinda. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ hĩndĩ tũrainĩkĩrĩria kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũyũ wa mũgwanja gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka wa 2023 na 2023. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ twĩna maingĩ marĩa tũkũharĩirie. Wetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ithaa-inĩ rĩrĩ igima tũkũmenyithie mothe marĩa mekĩkĩte. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui, niĩ naniĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, na rĩu tũkĩanjĩrĩria. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ amenereirie atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa mambĩkĩte makĩhinyĩrĩria thirikari ĩtacũkie makinya ma kũgũithia thogora wa irio na indo ingĩ cia mũtũrĩre. Gachagua no anyũrũrĩtie atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mĩbango ya kũngania thaĩri mirioni 10 cia kuonania ũregani kũrĩ thirikari, akiuga ateti acio nĩ mahinda marate. Martin Munene nĩwe ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa ũmwe wa itugĩ ciake cia ũteti David Mũrĩithi wa kuma itũra rĩa Gaitũ wodi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ Mathĩra. Arĩ mathiko-inĩ ma Mũrĩithi, Gachagua nĩ ateanĩirie mĩbango ya atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro ya kũngania irore iria marauga nĩ cia kũhagũra President William Ruto na ũtongoria wake. I want to tell the people of Kenya there is no constitutional provision for anybody to collect signatures against a sitting president. They are just wasting their time. Gachagua orĩtie Kenya kũhe thirikari mweke wa kũgarũra maũndũ, akiuga bũrũri nĩ ũhĩtũkĩte kĩmera kĩa ũteti na gĩthurano. Where will they take those signatures to who? Matters elections are not decided by signatures. They are decided on the ballot. Ũguo Your Excellency, reke tũtige gwĩtĩkĩria andũ acio rĩngĩ atĩ mathiage o mũthenya atĩ rĩu ningĩ Wednesday nĩ makahinga biacara cia andũ. Rũrĩa maũndũ marĩa marahutia mũingĩ, Gachagua augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkĩrĩire kũgarũrĩra mĩikarĩre ya Kenya na njĩra ya kwarahũra ũrĩmi. Maranjirie kũnjaria andũ acio arĩa mararĩaga mbia cianyu. Ndĩramera thiĩ mwĩbange moka na mbei njega no ndĩmwarĩrie. No mũtarĩ mũrathondeka mbei mũtigakũrute gwakwa. Ndĩrarĩ Kericho ira nĩ twabanga ũhoro wa macani, ũhoro wa iria nĩ tũkũbanga. Na tũkwĩre maũndũ ma kahũa iko sawa, Mairia iko sawa. Kuri mbiro tugũkũrehera makadamia nigetha ona ũcokererie ũguo, na nĩ tũraugire tũtirĩ tũgakũrekia. Agĩtĩtĩrithia mbara ĩrĩa ĩrĩ ho, mũtongoria ũyũ nĩaugĩte nĩegũthiĩ na mbere kũhũrana na njohi ngananie, akiuga itũra rĩrĩ nĩrĩgũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi. Iko chifu moja saa hii iko kwa bar saa hii hapa anakunywa, so nitakupatia jina utume askari washike wafugie. Saa hii anakunywa saa hii na ni saa 7 rĩu rĩ angĩkorwo chifu ekĩra mutha ici rĩ chifu njohi nĩwethire mauga nĩ gũkũgĩa bar public participation tukaheana marũa mauga matikwenda tukaimana. Koguo angĩkorwo harĩ bar ĩrĩ hau hanyu na mũtiramĩenda mũtwĩte tũke tũmĩhinge. Arĩa mekwenda gwĩka plumbing, electrical, mechanics, fashion and design, catering, ngũmathomithia free of charge na nigetha mone kĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre, nigetha twamaruta njohi-inĩ na niĩ ngamathomithia rĩrĩa tũraka macukuru ngatũmĩra anake acio. Rehwo kaunti assembly ya Nyĩrĩ ũrĩa oigire Honorable Karĩthi auga ithuĩ tũkaũhĩtũkia o kĩroko, na andũ nĩ metereire na tũragũ ũhoro wa kahũa na ũhoro wa majani na tũrĩ thutha waku ithuothe. Gũkĩrĩ ũguo, Gachagua augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kũhĩtithio nĩ mũndũ wĩra-inĩ wayo. Rĩu munini wa president akera mwena wa mũng'ethanĩro weterere gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, akiuga hatirĩ handũ watho wĩtĩkĩrĩtie kũrutwo gwa president kũgerera kuoywo kwa irore. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩkĩrĩ Mũkũyũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Monene. Nĩ kumĩrire nditimũrano ceceni-inĩ ya borithi ya Central kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa ũhũranĩri ihoto cia mũingĩ gũthiĩ kuo na kwambĩrĩria mũrũrũngano magĩtetia kĩrĩa maugĩte nĩ kũnyitwo na kũhingĩrwo kwa arunao 26. Jambi wa Njaũ nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Gĩkundi kĩa ateteri a ihoto cia ũmũndũ arĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga marokire ceceni-inĩ ya borithi ya Central kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa matetetie kũnyitwo na kũhingĩrwo kwa aruna ao mũthenya wa gatano hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Hamwe na mateta macio, ateteri aya a mũingĩ maugĩte amwe ao nĩ maraguraririo hĩndĩ ya maandamano macio. Wengine walikuwa wagonjwa, tukawaletea dawa jana, wengine wakapelekwa hospitali kama mwenzangu alivyosema. Kũratuĩka arĩa maranyitirwo Nairobi mararoririo ceceni-inĩ ya borithi ya Central, na rĩrĩa aruna ao marathire kũgeria kwaranĩria na maabitha a borithi matitimũrwo na kũhamĩrithio na ndogo ya kũruta maithori. Thutha wa kweherio ceceni-inĩ ya borithi ya Central, ateteri aya a ihoto cia mũingĩ macokire kũgomana nja wa nyũmba ya mathako ma ngerekano ya Kenya National Theatre na kuga atĩ matikũgũagũa nyota-inĩ yao ya gũkinyĩria ihoto cia aruna ao. Kwa hivyo tunamwambia yeyote ambaye anataka kuleta hayo mashtaka, tuko tayari, tuko na kifua cha kupambana na wao. Oho nĩ mamenereirie gĩko kĩa maabitha a borithi kũhingĩra ekũĩrwo matekũmahingũrĩra thitango, ũndũ ũrĩa marauga nĩ mũgarũ na watho ũrĩa ugĩte atĩ mũndũ ndabatiĩ kũnina mathaa 24 atagũtwarwo igoti-inĩ. From our side, we are extremely disappointed by this action of police. Davis Malombe ũmwe wa ahũranĩri a iroto cia mũingĩ augĩte atĩ igeria rĩao rĩa kwaranĩria na mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria ceceni-inĩ ya borithi ya Central nĩrĩringire ihiga. Their claim is that they want to charge them for unlawful assembly, assault, and what they are calling destruction of property. Tolewe kwa sababu hakuna sababu yoyote ya kuwasuilia hapa. Arĩa maranyitirwo makahingũrĩrwo thitango mũthenya wa Jumatatũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jambi wa Njaũ. Thengio Jambi wa Njaũ nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, andũ erĩ nĩo makuĩte kaunti-inĩ ya Kisumu rĩrĩa angĩ atatũ makometio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Jaramogi Oginga Odinga kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa mũthĩ wa Sabasaba. Famĩlĩ ya Derrick Odongo kana Adongo ũrĩa ũrerĩkana kũhũrwo rithathi akiuma wĩra-inĩ airenda rũhonge rwa IPOA kuoera ũthuthuria kana kuoerera ũthuthuria nĩguo kĩhoto kĩa mwana wao kĩonekane. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Kwĩragwo gĩkuũ gĩtuĩ mwana mwende na gĩkuũ kĩa mũndũrũme wa mĩaka 25 kũũrĩkanĩte ta Derrick Odongo gĩtigĩte ihoru kĩeha na kĩrĩro kĩnene kũrĩ andũ a nyũmba yake arĩa megwĩkinyĩtie mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Jaramogi Oginga Odinga gũkũrana mwĩrĩ wake. Odongo arerĩkana kũhũrwo rithathi nĩ maabithaa a borithi arĩa marahoreragia mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Gĩthumo rĩrĩa arakĩranagia barabara akiuma wĩra na arakua hau hau. Mtoto yangu Derrick ameuliwa na polisi na ninataka nijue ni ameuliwa kwa nini. Ninataka nijue Derrick alifanya nini ndio polisi akamuua. Sasa kitu yenye nilikuwa ninaomba, polisi asiwe akifanya hivyo tena. Asifanye hivyo kwa watu wengine hata kama kuna maandamano ingine. Tulikuwa tunaandamana tu pole pole. Hatukuwa tumeharibu kitu ya mtu. Mbona unaua mtoto yetu? Unamuua amefanya nini? Hapo karibu na flyover iko kitu yenye mtu anaweza iba. Family ya Odongo yugite nĩ ũrarĩ mwĩhoko wao na gĩkuũ gĩake nĩ igũtha inene kũrĩ nyũmba yake na rĩu ĩrenda kĩhoto gĩthingatithio na abithaa ũrĩa ũramũragire akũrĩkane na akue mũtharaba wa mehia make. Derrick si mwizi, Derrick ni mtoto mzuri. Derrick alitoka kazi yake huko Garissa Lodge, kufika hapo sijui ni flyover sijui ni wapi, Derrick ameuliwa. Ninapigiwa simu nikiwa huko eti Derrick amekufa. Derrick alikuwa kingpin. We've lost a gem in our family. Sidhani kama kuna mtu naweza, hata mimi mwenyewe siwezi jilinganisha na Derrick. As young as he was, death as robbers are a very innocent soul. Aikari a Gĩthumo nĩ makũmithĩtie maabithaa a borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku na merenda rũhonge rwa IPOA rũrĩa rũthuthuragia ikuũ iria ciumanĩte na maabithaa a borithi ruoerere ũthuthuria na gũkinyanĩria kĩhoto kĩa Odongo. Tunaenda kuandika petition tupeleke kwa IPOA, mahali popote inatakana tupeleke, tutapeleka ili tupate haki yetu. Hatuwezi wacha hivyo sababu mtoto wetu Derrick akuiba mtu. Mũndũrũme ũngĩ gatagatĩ ka ana arĩa marahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga nĩ akuĩte akĩamũkĩra ũrigiti rĩrĩa acio angĩ marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Nyasare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Suna ya Irathĩro kaunti-inĩ ya Migori, famĩlĩ ya mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 17 Regan Otieno ĩrahoya kĩhoto gĩake gĩthingatithio thutha wake kũrathwo na kũragwo mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Migori. Famĩlĩ yake ĩrauga aretereire gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake yunivasĩtĩ-inĩ ya Kisii mweri-inĩ wa 9. Bado nilikuwa namtafutia yeye pesa sababu msichana mwingine dada yake pia ako high school, ako form 3 Moisoba Girls. Sasa nilikuwa nataka huyu aingie form 4 ndio Regan aingie. Amepoteza future yake. Huyu kijana alikuwa mtoto mtiifu sana, alikuwa mtoto mwenye heshima ya kutosha. Katika kanisa la Magina huyu mtoto amekuwa akifundisha wakazi ya, yani vijana au watoto wadogo, alikuwa anawafundisha njia ya kumjua Yesu. Andũ a nyũmba ya Regan marenda ũthuthuria wĩkwo na kinyi makiuga mwana wa ararathirwo na kũragwo ĩndĩ ndararĩ mĩrũrũngano-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũgĩtigana na icio cia njũragano na ikuũ tũingĩre ciĩgiĩ ũtwarithia wa nduthi. Thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwendekithia atwarithia a nduthi mambĩrĩrie kwĩhumba nguo ihanaine cia kũmatambũra nĩguo kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩnyamaria mũingĩ metuĩte andũ a nduthi, rĩendekithia rĩu nĩ rĩambĩrĩirie kũrutithio wĩra atwarithia a nduthi magĩkĩra reflectors cia rangi wa ngoikoni. Nĩ ũndũ makenereire makiuga nĩ ũkũrehe wathi mwerũ ũkuui-inĩ wa nduthi amu ũrĩkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ kũhĩtana na arĩa mauna mawatho na mĩtaratara rũhonge-inĩ rũu rwa ũkui wa nduthi. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ rangi wa reflectors njerũ ciatwarithia a nduthi iria mũhano wacio waheanirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. O mũtwarithia taũni ya Nairobi agĩrĩirwo gũkorwo ekĩrĩte ũũ nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ na thirikari gũkũrana arĩa marakuĩra gũkũ. O sacco nĩ maraheirwo no kara nĩ ĩmwe, bata nĩ tũkorwo twĩna rogo ĩno ya kanjũ na rĩu na reflector. So kwa wiki mbili hivi kila rider ambaye atapatikana town kama haja comply na hizo uniform, QR code na area stage area ambaye mahali ya picking area na dropping area hiyo watapambana na serikali. Rĩendekithia rĩrĩ rĩaheanirwo nĩ gavana wa Nairobi ciumia igĩrĩ hĩtũku rĩkĩoneka kũhĩmbĩrio nĩ atwarithia a nduthi, na o mũtwarithia agĩrĩirwo akoragwo na gĩbandĩ gĩake kĩa wĩra na nduthi yake ĩgakoragwo ĩgathĩkĩtwo mĩtambo ya QR code ya kuonania sako, rĩtwa na irima rĩrĩa akuagĩra. Bodaboda zote lazima ziwe kwa sako, na zaidi ya hiyo muwe na identification. Tunajua hii sako ni ya Kayole, hivi ndio wamevaa. Aĩ thikũ ici rĩu nĩ tũtuĩkĩte smart, nyona kara nĩ njega, logo ĩho, na ningĩ tũrakorwo atĩ ona wathiĩ kũrĩa ũrathiĩ rĩ, ona confidence ya customer rĩ wĩnayo, tondũ nĩ arathoma akona nĩ arona gĩkundi na akona wĩ wa Nairobi, na thutha kwĩna namba cia obici, kwĩna namba ya member. No ona kũhana ũguo, ti atwarithia othe marĩkĩraga rangi ũyũ, amu icigo ciothe cia ũmbunge 17 kaunti ya Nairobi he marangi marĩa marĩhumbaga nĩguo o mũndũ akũrĩkane kũrĩa aumĩte. Color ambayo tumeweza kuidentify, tumeidentify about 17 colors sababu county ya Nairobi iko na 17 sub county. Ona mahetwo karata ĩno no nĩ ũkuona reflector nĩ tofauti, tũnyamũ tũtũ rĩngĩ nĩ kwĩna angĩ mena green, ithuĩ twĩna blue, kaũndũ ta kau. Muungano huu wetu tumeregister within Nairobi tuko over 2000 members. Nĩ ikinya morĩtie kaunti ingĩ cioerere kuma kaunti ya Nairobi, makiuga nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria kũhukia tũrĩa nĩme ũrĩa tũkoretwo tũgĩtua atwarithia a nduthi kũiya mũingĩ kana gũthũkangia ngari ciene rĩrĩa mũtwarithia wa nduthi aguthana na ngari. Mtu yeyote atakuwa amevaa lazima atii sheria kwa sababu you can easily be reported kama umemisbehave. Nĩ ikinya atwarithia a nduthi maugĩte rĩgũkorwo rĩgĩkĩrehe wathi mwerũ ũkui-inĩ ũyũ ũrĩa matukũ mahĩtũku ũkoretwo ũkĩhakwo ndoro, makĩria hoka nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, makĩũria mũingĩ rĩu ndũgakorwo wĩna hahũ o yothe rĩrĩa ũrakuo kaunti ya Nairobi, amu mĩtaratara nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩkwo gũtigĩrĩra andũ othe mena ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, citagwo Njenga Wambui. Thengiũ Njenga wa Mbui nĩ riboti ĩyo. Na tũrĩ o icio cia ũkui wa nduthi, mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ Kelvin Mubadi nĩ akũmithĩtie gĩko kĩa atwarithia a nduthi arĩa mathũkangirie mbathi ya kambuni ya KBS thutha wayo kũgĩa na mũtino na kũgũtha mũtwarithia ũmwe wa nduthi ũrĩa ũkuire hau hau. Mũtino ũcio ũhanĩkĩire barabara-inĩ ya Gĩtanga, Lavington, kaunti-inĩ ya Nairobi, na kũratuĩka mbathi ĩyo ĩgũthiaga mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩrĩa ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na mũtwarithia ũcio wa nduthi. Wakati alikuwa anateremka hiyo mwendo wa saa 12 ndio basi ilimkuta na mbele, ikawa sasa ni head collision ya pikipiki na hii gari ya KBS. Hao jamaa matatu sana sana KBS, City Shuttle, City Hopper hizi kwa wanaendesha magari very reckless sana. Hawataki kujua kuwa kuna mtu mwingine wa bodaboda ako kando ama mwenye anatembea kwa miguu. Hata kama ni kwenda kotini, tuko na lawyer wetu mwenye atafuatilia kesi kotini tuhakikisha haki yako imepatikana. Kwa maana walikuwa nasema kwamba hawana lawyer, pengine pesa ni expensive kufuatilia, but sisi zote tumeleta hizi vitu. But kile kisanga ambacho kimetendeka pale ni kisanga ambacho sisi tunakemea kabisa kama wanabodaboda Kenya hii. Huwezi piga gari ya mtu kuharibia wengine amani barabarani ati kwa sababu mtu mmoja amegongwa, na mnajua kwamba hiyo kesi itafuatiliwa. So wale vijana ambao wamefanya vituko pale wote, mimi nimesema kwamba wacha washikwe, waekwe ndani. Na rĩu tũgĩthiĩ riboti-inĩ itũ ya mwanya ũmũthĩ, ona gũtuĩka andũ arĩa mataiguaga nĩ matũnganaga na moritũ ta ma kwaga mawĩra nĩ ũndũ wa kũremwo gwĩtarĩria, maugĩte ũcio ti ũndũ ũmoyaga kana moyaga na ũritũ, amu makoragwo marathimĩtwo na iheo na taranda ingĩ, na no makoragwo na njĩra ingĩ cia kũnyitanĩra na arĩa maiguaga. Na ta ũrĩa Masiwadia wa Mũrĩithi aratũtarĩria riboti-inĩ ya mwanya ya rũthiomi rwitũ, arĩa maikaranagia nao maugĩte kaingĩ makoragwo makĩmenya kwaranĩria nao makĩhũthĩra ciĩko ona matathomeire, na kaingĩ makenaga rĩrĩa maraheo gĩtĩo. Itũũra-inĩ rĩa Kimbũrũirũ, Charles Kimiti arĩ mĩbango-inĩ ya o mũthenya, na tondũ nĩ tũramwĩrĩte nĩ tũroka, agĩtũnyita ũgeni ndarĩ wiki mena Winrose Nyambura, Mũtaũri wake na njĩra ya ciĩko amu Kimiti ndaiguaga na aciarirwo ũguo. Wendo wa Kimiti wa macindano ma bikibiki nĩguo tũgucĩrĩirie kuona mĩeri 3 mĩhĩtũku aiyũkirie ngerenwa macindano-inĩ ma Slick Superbike Racing arĩ namba 3 macindano marĩa gũtarĩ gwakorwo na mũndũ ũtaiguaga aranyita itemi. Motorbike yangu ya kwanza ilikuwa 125cc. Nilipenda kutravel nayo sana. Nilitravel nayo, nikajaribu kujoin nayo sports ile ya milima na mabonde, Ngong Road. But walikuwa nafikiria mimi kama deaf disabled siwezi. Walikuwa na attitude, walikuwa tunadharau. Akasema basi nitajikaza pia ni buy motorbike maybe with a higher cc. Gukura gwa Kimiti atekũigua augĩte gũkoretwo na moritũ amu ti andũ aingĩ moĩ kwaranĩria na arĩa mataiguaga na kaingĩ monaga ta mũndũ aretua ĩndĩ we ethaga njĩra cia kwaranĩria nao na ciĩko kũrĩ arĩa maiguaga. Kugrow nikiwa deaf nimekuwa na challenges mingi sana kwa sababu kitu cha kwanza ni communication. I suffered a lot. But mimi mwenyewe nilijiforce, nilijikaza kugrow na the hearing children. Nilitafuta ways how tunaweza interact na our hearing children because the community, the hearing people are many compared to deaf. Rĩrĩa Kimiti atarĩ mabenya-inĩ ma bikibiki athondekaga indo cia mbaũ kothi ĩrĩa athomeire thutha wa kũrĩkia kĩrathi gĩa kanana akiuga nĩbo onaga mũgate wa o mũthenya na kũthomithia ciana ciake 3. Sai skills zangu za carpentry ziko, hakuna kitu siwezi tengeneza ya kutengenezwa na mbao because anything that inafanywa na mikono mimi naifanya vizuri sana. Nyina wa Kimiti augĩte ũtiarĩ ũndũ mũhũthũ kũiyũkia rĩrĩa ndagĩtarĩ amwĩrire mwana wake ndakaigua mũtũrĩre-inĩ wake wothe na kuma hĩndĩ ĩyo makĩanjia kwetha njĩra cia kwaranĩria nake kuma arĩ o mũnini. Rĩu kana ndunona rĩu nderwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu ndanjirie kwĩruta kwaria nake ũguo nake rĩu nake akĩmenya ũkwaria atĩa rĩu twaragia ũguo kahora kahora kĩaria kahora kinya rĩu ndagĩka nĩtũkĩmenyerana biũ. Guti murutaragia nake uria ndati undu tungiriwo no uriku no uriku kwaria nake. Then sasa ndio nikaanza kuona Kimiti angekuwa na help ile anahitaji, anaweza show the world that I'm a deaf, yes, I'm a deaf person, yes, but naweza fanya vitu mingi. Ndio ule mtoto akiwa pale mimi wanasoma tu. Tauni-inĩ ya Thika, Boniface Muriuki nĩ mũrutani wa rũthiomi na njĩra ya ciĩko na ndaciarĩtwo atekũigua ĩndĩ nĩ gwĩkora ekorire thutha wa kũrwara mũrimũ wa malaria arĩ na mĩaka 7 na akĩũra matũ. Aciari ake baba wao mamu wao makĩona nĩ challenge nene mũno ya kwaria nake rĩrĩa ekũu cukuru. Mwalimu wake nĩ eciragia nĩ gwĩtua aretua tondũ rĩrĩa oragio kĩũria ndaheanaga anja. Mwalimu wake akoya gĩboko na akamũhũra mũno. Ona thengia wa aciari a Muriuki kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ Muriuki ndakaigua nĩ magire gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ makĩmũtwara thukuru ya andũ arĩa maiguaga. Nĩ endaga aciari ake nĩ wega aingĩre cukuru ya andũ arĩa mataiguaga no aciari ake nĩmaregaga matianyitaga ũndũ ũcio na kinyi. Nĩ ũndũ wa kuona mathĩna marĩa andũ arĩa mataiguaga mageragĩra na makaga kũiguithania na arĩa maiguaga, Muriuki nĩrĩo atuire itua rĩa kũthomithia andũ arĩa maiguaga njĩra cia kwaranĩria na andũ arĩa mataiguaga na rĩu arĩ na bonge 7 cia kũthomithia kaunti-inĩ itiganĩte. Nĩ aheanaga motungata ma gũthoma sign language na thogora wa thĩ. To nĩ anyitaga nĩ onaga andũ aingĩ mena ũhoti wa gũthoma rũthiomi rũrũ rwa ciĩko. Muriuki augĩte gĩkoragwo kĩbarũa kĩritũ kũrĩ o amu nĩmekoraga ona makĩaga gũtangĩkĩrwo wabici-inĩ cia mũingĩ kuona arĩa maramatungata kaingĩ matimenyaga rũthiomi na njĩra ya ciĩko. Mũtibatiĩ nĩ kũriganĩrwo sign language nĩyo yarĩ language ya mbere, nĩyo yarĩ ya mbere. Rĩrĩa wagĩa mwana Mbere ya mwana ũcio kwaria wambagia na kuorota indo, ũkorota kĩndũ gĩkĩ na kĩu kĩngĩ. Nancy Wambui akoretwo wĩra-inĩ wa ũtumi wa njuĩrĩ kuma mwaka wa 2020 na ugĩte rũthiomi na njĩra ya ciĩko rũmũteithagia kwaranĩria na arĩa marabatara ũtungata wake o tiga maremanĩirwo thogora. Sometimes client anakuja ile style anataka ni expensive na client hataki kuelewa, hataki kuelewa ati hiyo bei haiwezani na hiyo style anataka, bado ni ngumu. But anaendelea tu kujikaza. Wambui augĩte arĩa mamũĩ nĩ moĩ njĩra cia kwaranĩria nake, amu kĩrĩa kĩmagucagĩrĩria kũrĩ we nĩ kuona anjĩrĩria gũtuma ndekwanjia mĩario na andũ angĩ, amu mĩario yake nĩ ciĩko na ndangĩruga nyũngũ igĩrĩ rita rĩmwe. Watu wengine wako na attitude sana, wanakuja wanamsize, afadhali niende kwa ule mtu tunaelewana, lakini wengine wanamtrust, wengine wako na doubts. But ni Mungu tu anaambia tu, anasema patience yake ndio imemsustain mpaka sai. Andũ arĩa mataiguaga mabũthagĩra rũthiomi na njĩra ya ciĩko kũrĩa kuothe mathiĩ, ũndũ ũyũ ũkĩyumĩria na njĩra ya mwanya amu nĩ kuonania matirĩ ũkabira, rũthiomi rwao nĩ rũmwe. Deaf community we use 3 many times. Maybe example family, that's family, perfect. You see it's 3-3, it's 3-3, free. So they sign 33, they sign letter number 3 most of the times. Atie gucagura no wina uhoti na no mwega gukira uria ungi. Twi family ithuo imwe ithuothe. Ndagĩtarĩ Samuel Gathere agĩtarĩria itũmi cia mũndũ kwaga kũigua, augĩte kũrĩ arĩa maciaragwo matekũigua na nĩ kũrĩ arĩa meretagĩrĩra mathĩna maya. Inegene kũrĩa ũraruta wĩra, inegene okorwo nĩ ngari-inĩ ta rĩu matatũ-inĩ, inegene okorwo nĩ industry, inegene rĩu nĩ rĩthiaga rĩgathũkia kĩndũ tũtaga inner ear. Na inner ear nĩ ĩkoragwo na cells kana hair cells ingĩhũrwo nĩ inegene rĩnene mũno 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 igakua, koguo ũgatuĩka deaf kana ũkaga kũigua. Atarĩirie akiuga vamwe na itũmi cia kwaga kũigua nĩ inegene rĩngĩ, gĩko kĩingĩ matũ-inĩ, ũbũthĩri wa headphones mathaa maingĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Matũ nĩmo methambagia tondũ matũ makoragwo na eardrum, na kuma eardrum ĩyo twĩtaga external ear kana ear canal, gĩko nĩ kuma kiumaga gĩkeyumia kenyewe. He tũcuĩrĩ twĩho na he maguta meho manyitaga gĩko gĩgatuĩka kĩndũ twĩtaga wax, gĩko kĩu gĩkeruta. Koguo mũndũ agĩthamba no haha ũguo kũgiria nĩ gĩkwĩruta kĩenyewe. Arigitani ma matũ maugĩte matũ nĩ marĩ njĩra ciamo cia kwĩtheria na mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũmathogotha ona rĩ. Waingĩra na hau thĩiniĩ. Rĩrĩa waigua kwĩthũa gũtũ nĩ wega kũbũthĩra kĩgokora nĩguo kũthũa gũtũ gwaku. Ũguo nĩ ta kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ gũikia thĩinĩ wa matũ maku, amu gũtũ nĩ kĩmwe gĩa ciĩga iria cia bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, na kĩĩga gĩkĩ kĩngĩthogotho kĩahota gũcũngĩrĩria mathĩna ma kwaga kũigua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thank you Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ riboti njithĩranu mũno ĩgĩmaine na ũhoro wa andũ arĩa matarĩ ũhoti wa kũigua na rũthiomi rũrĩa mahũthagĩra na ũrĩa mahotete gũkinyanĩria maũndũ ona manene thengia ya gũkorwo matarĩ na ũhoti ũcio wa kũigua. Na riboti ĩyo yaku nĩyo tũkwamba kũhũmũka o hanini, ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Gĩcokereria Gĩkundi kĩa DMI na Citizen Digital gũtabania woko ya gũcaria mbeca cia gũteithia kũrigita ciana iria irĩ na diabetes. Joska Kangundo Road kuria turakwenderia 380,000 turire thimu 0701 82 82 82. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is Desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Gura tokens cia KPLC hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra star 334 hash ũcagũre lipa na Airtel Paybill, ũcoke ũcagũre KPLC. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku, aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade, kũriganĩra kanitha wa Catholic. Mũcere no nginya ũthambio, no ũthambagio hĩndĩ ĩrĩa maĩ marĩa waruga namo rĩ matherũka, ũke ũitĩrĩre oro rĩmwe. And we rely on each other, from one lover to another. Ona nyũmba ĩno ũikaire ndagũrĩirwo nĩ nyina mũtumia. Atĩ kĩ? Hũra star 334 hash ũcagũre lipa na Airtel Paybill, ũcoke ũcagũre KPLC. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩ arũgamĩtie wĩra abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mogwati hamwe na maabithaa ana a kũhoria mwaki nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Atano aya marũgamĩtio wĩra nĩ ũndũ wa kũrega gwĩtĩka mbu ya kũhoria mwaki itũũra-inĩ rĩa Majengo, mũtino ũrĩa ũratigire bamĩrĩ 8 itarĩ na wĩikaro mũthenya wa gatatũ. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Mwangi wa Maina. Nĩ ihenya rĩa kũhoria mwaki ũrĩa ũratigire bamĩrĩ 8 itarĩ na ũikaro itũũra-inĩ rĩa Majengo kaunti-inĩ ya Embu mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Na tondũ mũrigani ũrĩ tha maabitha arĩa marahoragia mwaki ũyũ ti a kuma kaunti-inĩ ya Embu ĩndĩ nĩ a kuma kaunti marigainia ya Kirinyaga, thengia wa ceceni ya ngari cia kũhoria mwaki kaunti-inĩ ya Embu gũkorwo ĩrĩ kilomita 3 kuma itũũra-inĩ rĩrĩa rĩrahĩaga. Maabitha a kũhoria mwaki a kaunti ya Embu mararĩ mĩhang'o-inĩ ĩngĩ tiga ĩrĩa mandĩkĩirwo na mararega gwĩtĩka mbu ya aikari na ona mararega gũkinyithia magũrũ itũũra-inĩ rĩa Majengo thutha wa arunao kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga gwĩtĩka mbu. Kumana na ũtebebu ũyũ, rũcamio rwa gavana Cecily Mbarire nĩ rũgwĩrĩire na gũcamũra andũ 5 hamwe nao mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mogwati, maabitha 3 a kũhoria mwaki hamwe na injinia wa ngari ya kũhoria mwaki. Aruti a wĩra a zimamoto a fire department nĩ maregire kũvira ngari ĩyo Majengo mavorie mwaki na mavũrirwo thimũ nginya nĩ area MCA mauga o ti mathiĩ na yatũboci gũcaria zimamoto kuma Kirinyaga na Kirinyaga manaũka aruti a wĩra a fire department ya Embu matiathiĩ kũmatethereria kũvoria mwaki ũcio. Gavana Mbarire augĩte atacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũhe mweke ũthuthuria, akĩrĩra aikari a Embu gũtigĩra gũtirĩ mũruti ona ũmwe wa wĩra kaunti-inĩ ĩyo ũracokia wĩra wake na thutha. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ ekire nĩ kwamba gũtũma director wa disaster on compulsory leave nĩgetha twĩke investigations na mandĩkĩrwo marũa ke na aruti a wĩra arĩa mai wĩra mũthenya ũcio mai duty mũthenya ũcio mandĩkĩrwo marũa ya show cause letter nigetha mereithie gĩtũmi kĩa marega kũthiĩ wĩra. Nataka nishukuru kwanza zaidi Her Excellency the Governor kwa sababu ya kuchukua hatua kwa ya haraka. Aruti a wĩra a thirikari ya kaunti ya Embu matarĩtwo kũruta wĩra na ũigĩrĩrĩki hamwe na gũtĩa mũingĩ ũrĩa ũramaheithia mĩcara na ũguo kũiga mũingĩ mbere mĩkĩra-inĩ ya maũndũ. Na action nĩ ngũtake na ningĩenda kwĩra andũ a Embu nĩ ngũ make sure nĩ naroria department ĩyo afresh, nĩ nahakikisha engine ciothe, fire engine ciothe nĩ iraruta wĩra. Tungeendelea kuwaomba tu wafanyikazi wa Embu County wajue kwamba hii ni wakati ya kazi. Wakati wa siasa ulipita, sisi tuliomba kura na tuliahidi watu kwamba tunakuja kufanya kazi. MCA wa Kirimare Ibrahim Swale arenda rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati kaunti-inĩ ya Embu gũtarĩria ũrĩa ciringi mirioni 3 cia gũthondeka ngari cia kũhoria mwaki irahũthĩkire thutha wa bajeti ya nyongerera kũhĩtũkio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi. Andũ makĩria ma 10,000 nĩ manyitire itemi thĩinĩ wa woko ya mwaka ũyũ ya DMI ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Citizen Digital ya kambuni ya Royal Media Services. Woko ĩyo nĩ ya gũcangithia mbeca cia kũrigita ciana iria ndwaru mũrimũ wa cukari na kũmenyithia mũingĩ bata wa gũthimwo mũrimũ wa cukari. Woko ĩno ĩcokereirie mwaka ũyũ na nĩ thutha wa gũkorwo ĩhingĩtwo nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Kĩharo-inĩ gĩa Carnival gũkũ Nairobi mũingĩ wĩkinyirie ũrĩ makĩria ũmũthĩ rũcinĩ wĩharĩirie kũnyita itemi woko-inĩ ya mwaka ũyũ ya DMI ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa Citizen Digital rwa kambuni ya Royal Media, woko ĩrĩa ĩtabanagio o mwaka. This goes to save a child's life. This goes to make sure a child with diabetes leads a normal life. Merged with DMI this time round, and it's a Citizen Digital DMI Diabetes Walk. Pigeni makofi. Humanity is all about looking out for those who are slightly disadvantaged. Every child ought to get their insulin every day. And when you turn up today to walk here, you make that possible. So we make sure we give free treatment and screening for all those individuals below 25 years who have diabetes in this country. Mbere ya kwanjĩrĩria woko ĩno, makiri maya ma mũingĩ mekinyĩtie na itanya rĩa gũthiĩ magũrũ kilomita 12 gũcangithia mbeca cia kũrũgamĩrĩra thogora wa kũrigita ciana cia thĩ wa mĩaka 25 iria cirĩ na mũrimũ wa diabetes, gũthomithia mũingĩ ũhoro wa mũrimũ wa diabetes na ona kũhinyĩrĩria mũingĩ wĩtĩkĩre gũthiĩ mathibitarĩ gũthimwo wamba kwĩnogora mwĩrĩ na nyĩmbo na mũthũngũtho nĩguo kwĩharĩria nĩ ũndũ wa woko ĩyo ĩrĩa ĩretwo walkout kana wĩyumĩrie. I joined DMI in 2016 and I've really gained a lot from DMI, both from the medical support and also the awareness I've gained from DMI. So I'm really grateful for being part of this family. It takes a village to raise a child, so they say in Africa. The rising burden of non-communicable diseases, diabetes included, is being felt across the region and the world as a whole. Thutha ũcio woko yanjĩrĩria o kũu Carnival, yathiĩ barabara-inĩ ya Lang'ata, yaharũrũka kinyagia mũthiũrũrũko-inĩ wa Mbagathi na Lang'ata, ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia mũthiũrũrũko-inĩ wa Nairobi West, yahiũka mũthiũrũrũko-inĩ wa Nyayo. That so many of our sponsors have supported us, and the major one being Citizen, TV, the Citizen, the Olawe Media Services. Digital Citizen has actually become our partner in this work, and this work is called Digital DMI walk, Diabetes Walk. Manyita barabara ya Uhuru ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia mũthiũrũrũko-inĩ wa Bunyala, yerekera mũthiũrũrũko-inĩ wa Haile Selassie. Manyita barabara ya Haile Selassie kinyagia mũthiũrũrũko-inĩ wa Railway taũni gatagatĩ. Mahũndũka na barabara ya Haile Selassie, Uhuru Highway, gũcoka mũthiũrũrũko-inĩ wa Nyayo, barabara-inĩ ya Lang'ata na gũcoka o kũrĩa mekwanjĩrĩirie woko ĩyo. At 12 kilometers we have walked along the streets, people are stopping us and ask, what is this about? So we have a chance to even mention to passers-by what it is that diabetes is all about, and why are we stepping out for a child? We believe that there is no child that should die because of lack of insulin. It has been a beautiful day. The weather has been great. We have had a lovely walk and we have stepped out to help children with diabetes. Makĩria ma ciana 70,000 bũrũri-inĩ cirĩ na mũrimũ wa diabetes na makĩria diabetes mũhĩrĩga wa mbere. Thirikari ya Kiambu nĩrugũrĩtie kĩoneki gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria wa matũra cia mũigana wa ciringi birioni 168 iria itanyĩtwo gũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ici nĩ ciagayanwo na ũigananu nĩguo wodi ciothe igunĩke kũringana na kĩgĩna kĩrĩa kaunti ĩno ĩkũngania kĩrĩa ĩgayagĩrwo nĩ thirikari nene na ũteithio kuma honge na ikundi itarĩ cia gĩthirikari. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi acorete kĩoneki kĩa mũigana wa ciringi birioni 168 kĩa mĩaka 4 na kwandĩkana namba nene ũrĩa atanyĩte kũgayania tabarĩra cia ũthii wa na mbere ituĩke cia kwarahũra matũra matiganĩte. Ladies and gentlemen, the 2023-27 plan period will require an estimated resource envelope of about 168 billion in order to comprehensively address the transformation agenda of the county. Kũringana na Wamatangi nĩ ahotete kũhonokia mabirioni ma mbeca thutha wa gũthinga mahoro ma kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra na kumana na kĩgĩna kĩrĩa kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari nene, nacio ciringi ingĩ birioni 76.9 iria atanyĩte kũngania ta magoti na ciringi birioni 49 iria ikũheanwo nĩ ikundi na honge itarĩ cia thirikari irĩ ta ũteithio nĩ imwe cia mbeca iria ikũhũthĩka tabarĩra-inĩ ici. I came here and I found pending bills of more than 7 billion. Every facility, and we have got about 153 facilities, to take even a tablet of aspirin. When we came in, it had to be taken on credit, on debt. Waki wa mathibitarĩ, Kwarahũra thibitarĩ nini matũũra-inĩ, waki wa barabara, ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ, ũheani wa taitũ, kũhũra gĩthomo kĩa natharĩ njeki na waki wa thoko nĩcio tabarĩra iria cigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ thirikari ya Wamatangi. Maya mothe mekũhoteteka thutha wa mbunge ya Kiambu kũiyũkia mendekithia ma watho wa kĩgĩna, na thutha ũcio ma MCA mathiĩ matũũra-inĩ nĩguo gwĩtĩkĩrania na mũingĩ igũrũ rĩa tabarĩra iria igũtwarana na mabataro mao. And unfortunately, the people of Kiambu start campaigning immediately after elections. And they start looking for another governor immediately after elections. But I really want to believe that this time we are going to change. Give the entire team, including all the MCAs, please. Now they will start this today. They need time to accomplish this. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga. Thengio Gĩkunga. Na atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo nĩguo kũhe arutwo mĩeke ĩiganaine ya gũthoma na arutwo arĩa marĩ icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri itagũmagĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Atongoria marĩtie hĩndĩ ya kũhingũra thukuru wa gũkomwo wa mũthingi wa Naibor Aman ta ũrĩa Karo Kinyugo Mwaura aratarĩria. Hĩndĩ ya kũhingũra cukuru wa gũkoma wa mũthingi wa Naibor Amani gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo, minista wa gĩthomo nĩ atũgĩirie ikinya rĩrĩ kuona airĩtu ndũrĩrĩ-inĩ ici cia Okabi nĩ marathiĩ magĩkũragwo ũndũire-inĩ wa kũruithio na kũhikithio marĩ anini, rĩu makaheo mweke wa gũthoma. Jameni, hakuna kitu mzuri na muhimu na ya maana kama kufundisha watoto wetu wasichana, wazee na kina mama. Mtoto msichana hata ataweza saidia zaidi kuliko mtoto mvulana. Tusikubali ile tabia tulikuwa naye kila jamii ya Kenya, imepitwa na wakati. Hata mimi pahali natoka ilikuwa hivyo hivyo, lakini tulifika pahali tukasema hiyo imepita na wakati. Cukuru ũyũ ũrongoreirie kũrehe arutwo a ndũrĩrĩ cia Thamburu, Pokot na Turukana hamwe nĩguo kũmahe gĩthomo o ũndũ ũmwe na kũrĩmĩra thayũ na ũiguano, kũrũmĩrĩra matukũ ma gũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa ũici wa mahiũ. Kwa hivyo mimi ninaomba kwa next recruitment ya walimu, shule kama hizi za huku kwetu zipewe kipaumbele ili tuhakikishe kwamba walimu wamejaa kwa shule. Tusijenge shule tuweke watoto na tukose watu wa kuwasomesha wale watoto wetu. Mimi binafsi ni victim. Nimepoteza ng'ombe mingi, nimepoteza hata ndugu, nimepoteza hata majirani. Hatujaona faida ya vita. Imefika wakati sisi kama wafugaji tunapaswa kubadilisha mawazo yetu. Mambo ya masomo ni mambo muhimu katika maisha. Kwa sababu nimesikia Alexander akisema hapa, tutafundisha watoto na tutafundisha pia wazazi ili tuweze kuondoa ujinga ambaye imeishi katika akili zetu kwa muda. Ona gukiri ũguo atongoria aya nĩ matũgĩirie makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ woneka gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mheshimiwa Kindiki, sisi watu wa Laikipia tunasema asanti kwa sababu mambo ya usalama angalau unaendelea kufanya vizuri, lakini tunataka tuongezewe askari zaidi. Thukuru ũyũ wakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF na ũnyitanĩri wa ene nyanjara cia nyamũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwa Karo Kinyugo Mwaura. Ngatho cia mwanya Karo Kinyugo nĩ riboti ĩyo, na riboti ĩyo yaku nĩ ĩgũtwe kahinda kanini tu ga kwamba kũhũmũka. Ũthiĩte na mbere kwĩrorera mohoro ma Inooro TV na ndũkaume hau ũrĩ nĩ tondũ nĩ tũrahũndũka na mangĩ. Na tũgĩcokereria Famĩlĩ ĩmwe ya Mĩrũ ĩna kĩgirĩko ĩgĩcaria maitũ wao ũrĩa worire mĩeri 3 mĩhetũku. Joska Kagudolud kũrĩa tũrakwenderia 380,000 tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Top Care Lands Kenya. Mũrĩega nĩ Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lands. Ĩ nĩ ũĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangĩra. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩ nakĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Comfort Homes ahotani a ngerenwa ya wendia wa mĩgũnda na waki wa nyũmba affordable rĩu nĩ makũreheire Shamba for All campaign, mũbango wa lipa mdogo mdogo kũrĩa ũrarĩha deposit ya 10% only harĩ ploti, balance ũkaheo mwaka mũgima. Hua Kitegela Lenchani phase 6 ploti nĩ 300,000 ũkarĩha 30,000 balance ũkaheo mwaka mũgima na irigainie na bypass ya Konza ĩrĩa ĩrakwo. Oho mena ploti ingĩ Thika Kilimambogo, Maĩ Mahiũ na kũngĩ kũingĩ na site visit nĩ o mũthenya. Macerero wa wabici Information House Nairobi, bypass Mecca Makis na Kitengela Mare Newton House. Thimũ nĩ 0704 724 986 kana 0790 377 260. Thank you muno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na rĩu nĩ twacokereria o rĩngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Coroiboro kaunti-inĩ ya Meru marĩ na kĩgirĩko magĩcarania na mami wao ũrĩa maugĩte waumire mũciĩ agĩthiĩ mũgũnda mĩeri 3 mĩhĩtũku no ndaigana gũcoka mũciĩ. Bamĩrĩ ĩno yugĩte Paulina Wanja wa ũkũrũ wa mĩaka 75 arĩ na thĩna wa meciria na kũriganĩrwo ta ũrĩa Karo Kinyugo Mwaura aratarĩria. Guoko-inĩ kwa Alexander Mũrĩithi nĩ mbica ĩrĩa eriragĩria no atige kũrora, na mũthenya ũmwe ũkĩe arorane maitho kwa maitho na ũrĩa wĩ mbica-inĩ ĩno. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩeri 3 ya ruo na kĩgirĩko, gũtua ng'ongo na kũhũra thimũ kũna kuma rĩrĩa nyina wa Alexander nĩwe Paulina Wanja aumire mũciĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Choroivoro Bũũri kaunti-inĩ ya Meru erekeire gwake mũgũnda na ndaigana gũcoka mũciĩ. Tarehe 28 mwezi wa 3 alikuwa mkitoka pande ya Ruiru akielekea Marere, na mara ya mwisho alionekana mahali inaitwa Jorota akiwa jiani, na tangia wakati huo hatujawahi mpata. Nimeripoti kwa polisi. Nikamuuliza unaenda wapi mpandi ya tutu ya usiku, maana kulikuwa kumefika kama saa 10 saa 11 hivi. Akaniambia anataka kukimbia nyumbani aone mashamba yake vile imepandwa ndiye arundi. Nikamuuliza unaendaje usiku? Si ungesema hata kijana yako akupeleke na bonda bonda nako naye. Famĩlĩ ĩno yugĩte ĩmũcarĩtie kũrĩa guothe mangĩĩcirĩria kũrutia kwa andũ ao ceceni-inĩ cia borithi o nginyagia mocarĩ-inĩ na matimuone. Yote tulisunguka kwa mashule tukipeana picha yake na hatukumpata. Baadaye tulienda mochari, tumesunguka mochari Isiolo General Hospital, tumeenda Meru Level 5, tumeenda Miathene District Hospital. Mutumia ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 75 erĩkanĩte gũkorwo atũũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũnyitĩrĩra iturwa cia ũtongoria itũũra-inĩ rĩrĩ o tiga thĩna wa kũriganĩrwo ũkoretwo ũkĩmũgũmĩra. Iko yeye ni mweusi, anaongea vizuri kabisa, ana shinda yoyote, hata ni kusahau tu anasahau, lakini unapoongea na yeye huwezi kujua kama yeye ako na shinda yoyote, lakini anasahau sahau maneno. Hapo mbeleni mama yangu amekuwa chialinde wa project mingi. Kuna maji ambayo iko pande ya huko Marere, yeye ndiye amekuwa chialinde kwa miaka 25. Amekuwa kiongozi wa kina mama vikundi vingi sana na hajawahi potea. Naomba Mutumia ũyũ ũrĩ mbica-inĩ ĩno nĩwe Paulina Wanja na nĩwe famĩlĩ ĩno ĩraikia ihoya kũrĩ mũingĩ kũmateithia kũmũcokia mũciĩ. Pauline Wanja, tafadhali na kuomba kwa unyenyekevu, mimi Liunguri Dhara, maana tumejuana kutoka utotoni. Tafadhali, hata kama ni hasira ama kama shinda yoyote, tujulishe mahali huko ama uongee na sisi kwa njia yoyote. Ombi langu ni kama kuna mtu yoyote ambaye amewahi kumpatana na yeye ama amemuona mahali, atuarifu. Juu tuko na shinda, hatuilali. Kila wakati ni kufikiria mahali yuko, hatujui kama ako na shida ama ni vipi. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Thengio Karo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, kambuni ya Kenya Airlift Program ĩrĩa ĩheaga arutwo ũgĩ kanya ga gũthomera nja wa bũrũri na kũmarĩhĩra nginyagia bithi ya mathomo mao nĩ magĩte na igongona rĩa gũkũngũĩra arutwo arĩa magathiĩ nja wa bũrũri gũthoma mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte. Rungu rwa mũbango ũyũ Airlift nĩ mahotete gũthomithia arutwo makĩria ma 2000 na kũmacenjeria mĩtũrĩre yao, no rĩu arutwo angĩ mahota kwaga gũkinyanĩria iroto ciao thutha wa arutwo kũimwo visa, na rĩu maroria thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha mahote gũkinyanĩria wendi wao wa gũtwara arutwo aingĩ mathome. What we do in the program is we finance students' relocation, tuition and living expenses through a combination of unsecured international student loans, and also we do negotiate for tuition waivers from the universities that we work with. We expected to take more tuition waivers from the universities that we work with. We expected to take more challenges with the visas. One, able to get the visa dates, for visa. Secondly, and the most pressing issue is the fact that the embassy is kind of like pushing back in terms of not giving student the students even who deserve. What we are asking is to and really support. Ũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya KEWOTA ugĩte arutani a mebao marĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra laptop iria mahũthagĩra magĩthomithia, mĩtambo ĩrĩa ĩmateithagia na motungata mangĩ ma bata. Arutani morĩtio matigwo na thutha kũiyũkia mĩtambo ya kompiuta nĩguo matwarane na ũrĩa maũndũ macenjio nĩ tekinoronjĩ. Kũringana na Jacinta Ndegwa wa KEWOTA, ngwatanĩro nĩ ĩiguithanĩirie na gĩkundi kĩa House of Procurement kuma Estonia kĩrĩa gĩgũteithia gũkinyanĩria mũbango ũyũ kũrĩ arutani. Iguanĩire atĩ amemba magũre laptop matĩna 46. Nĩ mũbango ũnyitĩtwo mbaru na ũkathĩrĩrio nĩ arutani makiuga nĩ ũkũmateithia kũmahũthĩria mũrutĩre wao wa wĩra. Sisi kama walimu Nasema jambo hilo ni la maana sana, manake kama vile ambavyo amesema ya kwamba tumeshoka kubeba vitabu. Ucio wa laptop twerwo actually ni undu mwega tondu riu ni tumigrate ni turauma kuria kwa mabuku na tuthi kwa laptop. Ona ni ndirona ni gututeithia tondu if you need something you can carry it even at home no uthie wikire wira waku kuu mucii. Oho kuhitukira Kewota arutani no mekũhota kwĩgĩra insurance nĩguo kwĩgitĩra na kũmarũmbũiya motungata-inĩ ma ũrigiti. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tunaulizana kama mimi ni na tũgĩcokereria na Shabana FC kũhota gĩkombe kĩa rigi ya NSL na pointi 73. Joska Kagudo Road kuria turakwenderia 380,000 tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Rangagira ngoro yaku tondu niyo githima kia muoyo. Hoyani na nĩ mũkũheo, mathani na nĩ mũkuona, ringaringani na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Ũngĩenda gũkenia Ngai no nginya ũgĩe na wĩtĩkio. Ũndũ wothe ũreka wĩtĩkio na ndũgekĩre nganja. Kiumia gĩũkĩte tarĩki 9 wa mũgwanja mwaka ũyũ, rurumũra wĩtĩkio waku tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa Jehova Ngai kwarahũra roho waku, kwarahũra meciria maku, kwarahũra mũtũrĩre waku. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gĩtahi kuma kanitha wa CFF Donholm atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩu tũraingĩra kũrĩa iharo-inĩ. Bao 2 cia Nehemiah Onchiri nĩ iteithĩrĩirie timu ya Shabana kũhota gĩkombe kĩa National Super na point 73 mĩaraho ya ũmũthĩ. Kĩharo kĩa Gusii kũrĩa ngucanio ĩno ĩgũthakagĩrwo gĩkũiyũrĩte mashabiki tutu. Bao cia Shabana ibungirwo kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ cierĩ ikĩbungwo nĩ Onchiri ndagĩka 52 na ndagĩka 84 na gũkindĩra ũhotani wa Shabana. Shabana ĩgĩkũngũĩra gĩkombe nayo Murang'a Seal yumire draw ya bao 2-2 na timu ya Gusii FC, gũkũ nayo Migori Youth ĩkĩheo pointi 3 thutha wa timu ya MCF kwaga gwĩkinya kĩharo-inĩ. Athaki 52 nĩo megatĩire tigiti wa mathako ma thĩ yothe marĩa makaharĩrio bũrũri-inĩ mũciĩ-inĩ wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary mweri ũkĩte. Ferdinand Omanyala nĩ ũmwe wa arĩa megatĩire tigiti thutha wa kũhotana ihenya rĩa mita 100 na sekondi 9.88. Mahenya ma kũmatha tigiti matirihirwo ũmũthĩ na atumia 25 na arũme 32 nĩo megwatĩire tigiti. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũbira wa kana mbĩtĩka cia mũbira wa gonya cia Driftwood Sevens nĩ ciambĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa Mombasa Sports Club, na kũrĩa timu cia KCB na Kabras Sugar, Kenya Harlequins na Strathmore Leos ciambĩrĩirie raundi ya mbere na ũhotani. KCB ihotire Nordscript na point 22 kwa 7, Kabra Sugar yahota Kisumu na point 26 kwa 5, nayo Harlequin yahota Masinde Muriro na point 25 kwa 0. Timu cia KCB, Kabras, Strathmore na E na Mwamba nicio itongoretie ikundi-inĩ inya iria timu ici igayanĩtio. Mbĩtĩka ici igathiĩ na mbere mũthĩ wa rũciũ kũrĩa mũhotani akamenyekana na ainũke na gĩkombe. Na hau mwiroreri niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie. Ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mũthenya ũrĩa tũrehoka atĩ cũcũ ũcio wagĩte kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru nĩ egũkorwo akĩoneka kũhetũkĩra andũ a wendi mwega, tondũ andũ nĩ mendete thayũ, mahe bamĩrĩ ĩyo thayũ, na no twakorwo tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wĩgiĩ rũthiomi andũ arĩa mataiguaga no nĩ marĩ njĩra ingĩ mahũthagĩra cia kwaria na gũikarania na arĩa matuainwo nao. Ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko ũmũthĩ auma Stanley Kinyanjui. Tũraũtigana wĩrekererie. You're my shelter from troubled winds. Sometimes late at night when I'm missing you and I'm calling out your name. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa